Thoko-ini ya Makuyu kaunti-ini ya Murang'a mihango no ta mutugo. O mwendia arokirie kiria endagia kuma matunda, nguo, iratu na indo cia kuhuthira mucii na aguri moka kugura kiria mabataire. Jane Nyambura endagia mikwa ya mithemba ngurani na no nginyagia amithondeke wega niguo iguciriria aguri. Endia aya mari na mawoni matiganite megie uria biacara ihana. Hihi mawoni maya makiringana na kiria mundu endagia, ona gutuika aingi marauga hindi ya mambura ta maya ni makoragwo na wingi wa aguri. Ihinda-ini riri biacara ti njega kuringana na uria twendagia. Biacara ni cokete thi muno ni undu wa riwa ria rikoretwo kuo. Ti njuru tondu riu turona customer ni maroka omwe o tiga mu ni makiregeire mucii no twina hope ni meguka gwikinya hwaini. Otho wakati warari wa mbura ri tutirona gwikuru kuringana mwene ni wigie nguo. Nakuo kaunti-ini ya Meru arimi a makadamia ti akenu. Maraka ya kumana na kiria marauga ni kunyamario ni broker aria maragura magetha mao na thogora wa igoto na gucoka kwendia goro. Makadamia yamefika shilingi 180 kwenda juu kwa kilo moja. Kwa hivyo wasikubali kuuza makadamia kwa bei ya kutupa kwa wale wanaokuja kuwandanganya. Wekeni moshoni wa kusema huko masinani hamutaki makadamia yanunuliwe nyumbani, kwa sababu yale yananunuliwa nyumbani ama njiani ndio yanafanya ukora uendelee kwa makadamia. Ninge marauga gutire na wigananu thoko-ini kuona arimi kuma icigo imwe marendia na thogora wa iguru na wari angi no kuhinyiririka. Gukiri uguo atongoria a kaunti ino ni moritio manyitanire niguo gutigirira ni kwagia na watho wa guteithia arimi aya. Iweke mikakati ya kuhakikisha mkulima wa makadamia anja umizwa na broker, anja umizwa na middleman. Nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga endia nyeki muthemba wa hay mari na gikeno makiuga biacara yao ni theremete na ni monete uguni kumana na wira uyu. Gutebingo ngia customer gukugurira na ndroaga okaga ugacokanĩria mbeca ciaku ukendia ukona kindu ngiribira mwana school fees. Wako gutiaga kurio kanyama na tumandu twothe tia njuge ni ndibotete riu ndingibota kuthi gukoba. Onjoria ya mendagiria nyeki yao barabara-ini na makoragwo na aguri kuma icigo itiganite ta Kajiado na andu aingi kuma guku ni monete mawira. Rira moka guku andu mingi ni ageni muma kundu kunene moka makaga wira tukamabe wira wa kuba mena wira wa kuruta wa gutubaraganiria ithu twira witu ni kugura na kuberwo. Ona kuri uguo marauga mari na ihingica kuona matire na ifada cia kwenderia na riria nyeki yao yaurirwo no kubuthaga na magatigwo na hathara nene. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.